Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na ikora mgeni tweka wa subscribe niguo tunyitanire na thengio riu mashabiki ma Inooro TV makiria aria meroragira show ya rurumuka iria tabanagio muthenya wa kiumia kiroko Sunday morning ni DJ Covenant kana DJ Matejo me hamwe na Hellen Muthoni matigitwo Mathamitie Tunua thutha wa Ndeto CIA magegania kumenyekana na Ndeto ici ciyumiritie thutha wa DJ Covenant kuithuria Ndeto cia gikeno Ndeto cia ngemi na Andū thutha wake kuonania mutumia wake rita ria mbere king'ang'a-ini na gucoka kumudedikitira karwimbo kena ndumiriri horeru ndumiriri ya guthuthira ngoro yake akiuga wendo wi muhio na wi gwakana ndungihoreka ciugo iria arekereirie na njira ya rwimbo akiuga andu matikanagia ni undu wa ciana indi mahikanagia ni undu wa wendo Ndeto iria itigite mafans marurumuka show megegeire kuona ona thutha wa matuko maingi mao guikara metereire DJ Covenant gukorwo makihikania na Hellen Muthoni nao it has not turned out that way kuona ingia iroreria show ino yao mari very convinced wega ta wega ati both DJ Covenant na Hellen Muthoni match very well ati no makorwo magithondeka very nice couple but shock to many DJ Covenant riu ni arikitie kuonania his better half haria mahuritwo tubisa tuhoreru na muini umwe wa nyimbo cia kugoca Ngai uikane ta Shiru Ann uria umenyekanite muno na rwimbo rwake rwa ni Ngatho gukihithuria ati these two DJ Covenant na riu mutumia wake Shiru Ann medanire kana DJ Ūyū fell in love na Shiru Ann immediately thutha wa Shiru Ann ko happen guthisho inino yao ya rurumuka rita riake ria mbere haria eroreri makorirwo makinotice DJ Covenant has already fallen in love na Shiru Ann na macio mangi ni rugano wa Kenya aria ni mafans ma DJ Covenant makihithuria ati Shiru Ann might be pregnant already kuona hanosis no na furthermore wendo wao ni true kuona DJ Ūyū niwe wikirite tubisa twao nenda-ini ciake hamwe na karwimbo kahoreru ka wendo wi muhio haria fan Ūyū augite congratulations in advance the nose is nosin uko 2 months old ama Anita Mimsa nake akiuga ulipenda Shiru from the first show in Inooro tinake igaderetino na kuga ati yani DJ Covenant watiga Hellen hau uguo ma anyway congratulations wishing you well Kikuyu Daily News subscribe